thirikari na mĩgũnda egemeri na buroti ũrĩa wakuikirie taguo ongoro nĩ mũthamaki na tondũ niĩ ndĩ ũmwe wao na andũ nĩ aingĩ manyendete na ndĩthinĩkĩrĩirie kona nĩtũnanire ndakuona na ndĩthinĩkĩrĩirie kona nĩtũnanire ndakuona nĩndakũrora nganie kona tangarigia nawe tiga no harĩ tamenyete indo iria njega nĩirĩene tiga no harĩ tamenyete indo iria njega nĩirĩene ngĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tuwe baby ndamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩrio inene ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana weri mũndũ no akũrĩre riko ti niĩ nĩ gĩkũyũ oigire nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo ndacĩria aciari matũrathime ndĩratũire ngomaga ngari-inĩ bedroom ndiramĩonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cigeithagia mũning'indani ndaimagine tigano maina wayangĩra-inĩ twacemanirie akĩndeithia gũkiria ngita ndetetie Wambũira ndani nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo ndacĩria aciari matũrathime mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakonire ũgĩcabu andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa karo ngĩgũcama nginya ũkĩendete tũgacemania twaranganie nĩwanyendire ũnũkĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo ndacĩria aciari matũrathime wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro mũndũ akaiũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro mũndũ akaiũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini nyau ĩrĩaga mbĩa ĩyũkĩrĩaga ngũkũ nyote ĩrĩa ndĩnayo ya wendo noyo ngĩnyotana sauti ya kĩreru sauti ya njongero sauti ya teke mũnyendi nĩũkũimagini gĩkĩrĩa ũheaga gũtirĩ ũngĩ ndingĩenda kũimagini no agĩe nongĩ kĩrĩa ũheaga gũtirĩ ũngĩ ndingĩenda kũimagini no agĩe nongĩ nyau ĩrĩaga mbĩa ĩyũkĩrĩaga ngũkũ nyote ĩrĩa ndĩnayo ya wendo noyo ngĩnyotona sauti ya kĩreru sauti ya njohero sauti ya teke mũnyendi nĩũkũimagini kũria no nĩ ngari ya matu-inĩ na nũngiĩ nĩ thitĩnji coke njikie guoko mũhuko ndore kana nĩ ndĩte tigiti tondũ ndaigua kũrĩrio thĩ ingĩakũra ndĩngĩrũgama mũtharaba-inĩ nĩ yanene harĩ ingĩ eo mbĩa ya igũrũ ĩi nĩ ũrĩte mbĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ
naguo mũtharaba-inĩ we anagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ nerio meia na thakame mũrate ĩyo nĩyo mbĩa Oiya rĩmwe mbura yũraga athii magacaria gwa kwĩũa arĩngĩũka hĩndĩ ĩyo ĩũĩte agũtiga tũthiĩ na Jesũ witũ Oiya rĩmwe mbura yũraga athii magacaria gwa kwĩũa arĩngĩũka hĩndĩ ĩyo ĩũĩte agũtiga tũthiĩ na Jesũ witũ riũa rĩkĩiyũa thitĩnji kũgĩa rũkũngũ na kanayo icio nĩ imakania cia Saitani ũrorwo kana warĩa tigiti ĩĩ nĩ ũrĩte mbĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ naguo mũtharaba-inĩ we anagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ arĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmataga iyo meia na thakame mũrate ĩyo nĩyo mbĩa Ngũgũkũmia Mwathani owe mwene muoyo ũyũ wakwa watũraga hatĩka-inĩ ũkanjiga araya na igũrũ ngũgũkũmia Mwathani owe mwene muoyo ũyũ wakwa watũraga hatĩka-inĩ ũkanjiga araya na igũrũ nĩ ndagũthaitha Mwathani itagĩrĩra ngoro yakwa ndĩkanorwo nĩ hinya ĩiname nĩ ndagũthaitha Mwathani itagĩrĩra ngoro yakwa ndĩkanorwo nĩ hinya ĩinoge Otorĩa kĩruru kĩa mũndũ gĩtũraga kĩmũteng'eragia ũguo nĩguo thũ cia ngoro yakwa itarĩ ciareka hurũke Otorĩa kĩruru kĩa mũndũ gĩtũraga kĩmũteng'eragia ũguo nĩguo thũ cia ngoro yakwa itarĩ ciareka hurũke nĩ ndagũthaitha Mwathani itagĩrĩra ngoro yakwa ndĩkanorwo nĩ hinya ĩiname nĩ ndagũthaitha Mwathani itagĩrĩra ngoro yakwa ndĩkanorwo nĩ hinya ĩiname kairĩtu ka ndati mana nyendie igo ngũgũrĩre nduthiũ uagwo nĩ njakio ndigage kũthia nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga ino kuma ndakwenda nyuaga ngoma no kĩrio ndakwaga toninga ng'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga ngũkwĩra nĩ ngwenda nĩguo ti kũiganu endiru ndĩ nayo tareke hĩane ngũtware Mombasa werũhe ta magi nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngoma ndokĩrio ndakwaga toninga ng'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe
tigana na kadio no kĩũria Kamunyu nĩ gũkũiganania mbeca ciaku onagia aigĩtwo nĩ aiki nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga no kuma ndakwenda njugaga koma no kĩũria ndakwaga toni kang'au ona ndirĩaga ndĩmeciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga Zaini ya zarana Sweetie Pundi Nengwendete kendo wako Zaruveta Zaini ya zarana Sweetie Pundi Nengwendete kendo wako Mwana ũcio waku onakorwo aciarĩire kwanyu menyaga wega atĩ we nĩ igai rĩa Ngai rĩrĩa ngũkwĩra ũmwe nĩegwĩta maitũ cũcũ nĩindĩkĩta wendo niĩ ngũrutĩire nĩindĩkĩta ya wendo niĩ ngũrutĩire Zaruveta Zaini ya zarana Sweetie Pundi nĩngwendete kĩndũ wakwa Zaruveta Zaini ya zarana Sweetie Pundi nĩngwendete kĩndũ wakwa rĩrĩa twĩnako kabundithie mĩtugo mĩega na ndetwo baba ngone ta itarĩ mũiganu ke tũikarage tũiguithanĩtie twendanĩte mũciĩ ũyũ witũ ndũkae kũgĩa na majimbo mũciĩ ũyũ witũ ndũkae kũgĩa na majimbo Zaruveta Zaini ya zarana Sweetie Pundi nĩngwendete kĩndũ wakwa Zaruveta Zaini ya zarana Sweetie Pundi nĩngwendete kĩndũ wakwa Mama Kivinya kwa eri vai Wetira same utiganania tamea Ukea kaviro keza kota cia maiga mami Mama Kivinya Kenjera sere Mama Kivinya Kenjera sere Miaka yaku nĩa Rega tuikaranie Miaka yaku nĩa Rega tuikaranie na ndokĩte kũria wĩra o hĩndĩ ndarĩkia kĩrathi gĩa form 4 ũkĩnjĩra ngũteithie gũikaraga nduka-inĩ mami no kĩenereria no kĩenereria ngomage gwaku nĩguo ngũteithagie wĩkaga ithabu nĩguo ngũteithagie wĩkaga ithabu ndũthiĩ ũgethe makanika ngarathi ciaku kanokie ingĩ ciothe mũthami mũgei kagĩa maitho na kabere mami etha mũthuri warika rĩaku etha mũthuri warika rĩaku njethe kairĩtu karika rĩaku niĩ njethe kairĩtu karika rĩakwa ikie Susanina Isiai mũirĩtu wa Naroko kabonge anjĩrĩte nĩ warĩ na mũthuri kũrĩa nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndũkagoya ihiga kũrĩa nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndũkagoya ihiga
ona tuonanĩire nawe Naikuru Saburo tina sine tunatimona ukijira witago Susani na Isiai ina kwanyu ndina roko waku ina ringitia ukijira witago Susani na Isiai na kwanyu ndina roko waku ina ringitia mami Nesagunda teki iguawe mo mathai tondu thura yaku ana museri seri ukijitana mwena no kierera kidirikania ciothe ciendia tithabu akijitana mwena na kierera kidirikania ciothe ciendia tithabu Goinere kana gakwa niwe againya ndanerire indo nyingĩ iria itoĩkana nĩ ngona ona macio makimaga rĩmwe nĩrĩa ingire ũkago kanyita guoko ngera Ngai wakwa thengiũ ũkago kanyita guoko ngera Ngai wakwa thengiũ ũnyonaga ũgakena ngarigwo ngũkweki ndakũnyita ũkaorera moko-inĩ ta kamũraika wendo ũyũ takandiga ona ngĩthiĩ na ndege na gũtuĩke ndũgacoka gũtũra wĩkana gakwa gũtuĩke ndũgacoka gũtũra wĩkanaga Tanianga na tuwe live hapo kutoka kwa Facebook page yetu itapiganyo FM Kenya na tuwe na jeshine na muno iko live mutakuwa kevo kwa asante sana nina tuwe na dakika za mirongo ĩrĩ gwĩtigarĩte cia kũrĩa rwĩmbo itisha request yako na situwekelea kuwekelea itakuwa mũgithi wa mashujaa special Wĩkĩo kĩa goro kĩrĩa itakĩgũrĩra nĩngĩona kwĩna mathĩna niĩ nguonaga ngahorera korwo Ngai nĩaire ndarĩ ũndũ atangĩhota rĩrĩa wĩ moko-inĩ makwa nyonaga thĩte rĩakwa rĩrĩa wĩ moko-inĩ makwa nyonaga thĩte rĩakwa ũnyonaga ũgakena ngarigwo ngũkweki ndakũnyita ũkaorera moko-inĩ ta kamũraika wĩna ũyũ takandiga ona ũngĩthiĩ na ndege na gũtuĩke ndũgacoka gũtũra wĩkana gakwa na gũtuĩke ndũgacoka gũtũra wĩkana hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathungumutho-inĩ mega nĩ ũgwetagĩra mũno mũthabarĩ nĩmũndiganio kwa ũrĩa mũceke wagũikirie njanjũ ici-inĩ kindaci-inĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa twana twakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa twana twakwa ona gũtuĩka nĩ wathomeire mũno mbere arata akwa atĩ ndwekirwo wega gĩkwĩnyihĩrio kĩena vaya thimũ ndakũrĩra kĩendĩti ya kerĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa twana twakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa kwarĩ December na ndainaga Dubai tũgĩthiĩ nawe ndire ndaigua wega ũguo kĩnjokia thayũ ngoro-inĩ maya kuĩte ũkĩndirikania wendo wariganĩire na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa mau nĩ marĩ o mĩcara yao maingatire mũthũngũ
mationire kindu migunda yagaya niro ni ngati yothe ciana cia mauma wituraga na thina atirire ithuĩ twamwĩkire atia atirire ithuĩ twamwĩkire atia Ndaria Gĩkũyũ kaĩ ndaruma mũndũ na nĩ rũthiomi rũrĩa ndaĩirwo nĩ Ngai ndingĩtũra ng'ethetie na ndĩ mũndũ mũgĩ njamba cia Gĩkũyũ no nginya irorwo wega njamba cia Gĩkũyũ no nginya irorwo wega mau nĩ marĩhwo mĩcara yao maingatire mũthũngũ mationire kĩndũ mĩgũnda yagayanirwo nĩ ngati yothe ciana cia mauma witũraga na thĩna atirire ithuĩ twamwĩkire atia atirire ithuĩ twamwĩkire atia ciana cia mauma ciakwa atia matigari ma Njiroki ĩtagwo Macujani Shona mũgithi wa Ganjo FM. Asante sana nyondo wewe live. Thank you so much Gashogu kaire wa karokia santi mauma marehwo ĩtagwo Jude Kamande mũgumo-inĩ wa Dagatanga loud and clear ĩtagwo Joel Mwane Kikoche za Santa mwĩtagwo Chori Pepa JB ona wenda kuona rogo ndani sana kesi wakwa bena thank you mũno na twĩna ndagĩka cia itigarĩte ĩtagwo nĩ mũgithi wa gũkũngũĩra kũninwo gwa curfew ndiramenya wĩra twamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ ũratwamũkĩra na njĩra hana atĩa twarĩrie nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra wega gũkũ kwa Ganjo FM Kenya hau nĩ mũgambo wa ma Gĩkũyũ nĩoigire maũna mũno emenya gũthũnũra Ngai ndakone tiga kũgeithia tondũ tũngĩonwo nawe no kugĩrwo mbu kaigwathire atĩa we tondũ wakũrogwo na warĩ fashoni madiaba marĩa madiaba marĩa madiaba mathire kotando hatire waingĩraga kĩrabu karigwo gũikara nĩ ũrĩa arũme aya magwĩtĩirie njoi rĩu ũngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩ moĩ wega wĩrongu namba kaigwathire atĩa we tondũ akũrogwo na warĩ fashoni madiaba marĩa madiaba mathire kotando hatire madiaba marĩa madiaba mathire kotando hatire wendo nĩ mũru ũtũmaga mũndũ ende ũtangĩmwenda ona ũtangĩmũtua ndari wa mbere ngoro-inĩ gũtiarĩ mahĩtia makwa kũigua nĩ ndakwendete na kwendana gwitũ nawe kwarĩ private na kwendana gwitũ mami kwarĩ private waĩmbagĩria mũnyendi ũkambata mwĩrĩ ũkahũra kici ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩtie ũkanjĩra handũ ngĩenda kũimanjinie ũrĩa kũngĩhuana ndari korwo no tũtigane ũrĩa kũngĩhuana mami korwo no tũtigane ũraga mbica yaku ĩrĩa we waete ndamenya nĩ wandigire ngaita maithori ndakũhe adureci ciakwa 437 andika marũa mwendwa na roko nĩ megũkinya Yosarini korwo anyona no ũringwo nĩ tha one ũrĩa ndahinyarire nĩguo gwĩciria mwendwa korwo ngoro ya munyũka ndamunya na njine njikare itarĩ ngoro gĩtũmi no nyende ariganĩre
Jatana mweri-inĩ aira wendo witũ nawe onayo nduma korono iũria no yuge nyana kũigua ũkĩnjĩra ndũkandigaĩ wendo waku mami nĩ wathũkirie kũrĩa kwega wendo waku ndari nĩ wathũkirie kũrĩa kwega kuma na kũmũirĩtu ũngĩtũma kũririkana enayo kariganĩra nĩguo ndige gũkuonaga ta wĩ mũndũ special ũria kuma nakũ cia wa mariro itanarirũka ũria kuma nakũ cia wa mariro itanarirũka mwendwa wakwa twatiganire atĩa ndari na wendo witũ twendanire twĩtinĩte Naomi mwendwa wakwa njiguaga ũru ndamenya wendo witũ warĩ ngogoyo ta ũngĩ wa mĩaka 10 na 5 tũkĩendana nawe warĩ kairĩtu ka mĩaka 13 Naomi mwendwa wakwa njiguaga ũru ndamenya wendo witũ warĩ ngogoyo ta ũngĩ ndarĩ wa mĩaka 15 tũkĩendana nawe warĩ kairĩtu ka mĩaka 13 Naomi wendo witũ ini tondũ na moma ni twarĩ anini tũtiamoi Naomi wĩtaga na niĩ ngagũthomera gabuku gothe ka ngoro Akirini mwendwa ndaigakwandĩkĩre tũmarũa ũndini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia akerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby Akirini mwendwa ndaigakwandĩkĩre tũmarũa ũndini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia akerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby Yeni utumaga tiganire ngoro-inĩ baby utumaga tiganire ni utangĩmenya utumaga tiganire ngoro-inĩ Akirini njũragia mũthenya gakĩarĩ tũikaranie njũragia mũthenya gakĩarĩ tũikaranie Imwe kumisaga meciria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare njũkĩiga njo ndona kĩingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra mwĩhoko nĩ arĩ njĩra imwe kumisaga meciria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginya kwanyu ndona kĩingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra mwĩhoko nĩ arĩ njĩra mani utumaga tiganire ngoro-inĩ mami utumaga tiganire ni utangĩmenya utumaga tiganire ngoro-inĩ Akirini njũragia mũthenya gakĩarĩ tũikaranie Tunamuretago Tony Yanga na kanisa na mugithi na Chicago shika Tony Yanga na nimurage sana nimuretago Tabitash ako Belgium teacher na muretago Regina wa mukorogo yako ndugwetago na Kuru County marori atiriri tondu kafyu ni aninu ri no tukinyie kindu thaa thita ogwo cio tuko ogwo twambiriria ri yes kafyu athira ri
Tuma hato ndo wa mbere mawatho mothe nie ndi namo wi moko-ini mega ni ndiramenya ni nyiramenya ana ndona hare ni hothe niguonete kaundu kega hare iguru we nani mathaa no to extend na tutione muria na ground kuringana uria ndimithikiriirie irauga tukinyie thinashara Sireta magidi ganja fema asante sana. Ndio wameko tiunda twena dakika takenda peke yake itigarete tukotoka na mugidi wa mothe na asante wetaka mugidi wa mashujaa special na muno gogoera enyo ndo wako nino kwa kafi uko na muna gani bas ando de okanie weke nagi keno ne kemana ndigwa kigemuka ire baba ire maitoni arata maziarire na magikwa yu yarata etigo na soso wito wagakunga soso ndera na thina ni nginya ndaigana ire wake ne munene ni ngamure anake Aiye baba utaithie diso no taithie soso wagakunga kunga soso wagakunga dire wakune munene nie ngamure anake utamerithitie atigaga kuanda soso njukiria tene thie ngethe mutu wawa-ini tutikararire ni amugutire witu yukoima na njira Ngai baba utaithie diso no taithie soso wagakunga soso wagakunga dire wakune munene nie ngakore anake wanake oyo riri oranyua muzuba uririkane muciari ndiaguciarire niguo ndukananyita iwe ni kirumi gathi gutwarithia ngari ina ndereba ithatu ino ni thigara rikanua ina ri kiongo uyu ni muingi uria ina ri kiongo ukana kimukira-ini na ri kiongo ngari goka ikiguthana mugagithira ni kirumi gia ciari gitangigirika Ngai baba utaithie diso no taithie soso wagakunga soso wagakunga ire wakune munene ni ngakure anake uga itha watangugwatithie uwe kiugo riagire ta kothi wire kiria Ngai arathimite gutire ndathi ngikiruma uracabia ui urathukiria ritwa niguo meno airimũ nguga no Ngai wama wakorwo naragai kanua gaku kuma muthi tumia ndaragenja wiraga ndwitoria wanandeithia andu anyu nie ndina andu aitu uracambia ui urathukiria ritwa niguo meno Oniangi nguga no Ngai wama mugithi wa igajo niko nikatwarekia by the way ndenda kwani na kanisa ndageke emwe njoke gucokia mwena wa Tony dogo tu kanisa ni urageithio ni jeshi nene muno marauga kihiki ni githaka kihiki ithenya kihiki sauti kihiki kila kitu umesalimiwa na watu wengi sana umesalimika sana tugacoka tukamenya Tony Young we niwe turamenya thaici na nyuraina wega muno na nijue wina igongona Friday twire horo igongona riu na second 30 tucoke rwimbo rino akurikireria ke mugithi yes njitagwo kanisa Karema kuma Karatina
sorry ni undu andu aria marenda mundu ndina mundu niyo hanire nikimama na ndira igongona muthenya wa Friday mweri 22 Rainbow Resort tukaruguria rwimbo rwakwa rwitagwo wi mundurume so ni winaga ni uri nyimbo ingi mundu angienda kwionera one handu nie ni nyinaga wathi YouTube ine wethe kanisika STC S kanisika Rema he kanise joy ni wakamenya kana to kuinagira kana no kana Eni dauri akamende tokenywa njoi ikarire hakuona ndanyonaga baikarire gatheo gakahimbiria ugabatage kĩara kĩa mũtwe wakacona gaikai uganakanya gathe kamwe etagwo kanise niĩ njĩtagwo Wakarĩndĩ mũgithi wa haha handũ hetagwo live wa Facebook atũtirĩkĩtie ndiroka tukorwo tũkĩrĩkia oro rĩu reke nyambe njoke studio nĩ ũndũ wa kũrĩkĩrĩria kĩndũ gĩtagwo kuya kuja sahi nĩguo tukorwo tũkĩrĩa Tony Young kidogo tumenye 1 2 ona kĩabangĩte tondũ curfew nĩ yathira-rĩ arona ta gũteithĩka atĩa eta mũini na nĩkĩ ĩramuohete arona ta gĩgũkorwo gĩkĩgarũrũka njĩtagwo Wakarĩndĩ ndumire mami murie gitumi inde murie gitumi kia kuatire iria ciana iria ingi eka mathabu ahora mwarimu ni woka muno ahora mwarimu ni woka muno slow down teacher you have come too much ahora mwarimu ni woka muno irathi-inĩ ngwĩte mwarimũ twakinya gwaku kuonania ndarĩ ndeto icio nĩ ikwario ĩndĩ athuri atatũ bathiĩ ngarĩme igane na kĩo kahora mwarimũ nĩ woka mũno kahora mwarimũ nĩ woka mũno slow down teacher you have come too much slow down teacher you have come too much Kigeranio kioima museneneko Dalia Salimu iyo nabe mwe Unduri na mukaya kinanio dari Na wale matari marorio nako Ahora mwalimu ni woka muno Slow down teacher you have come too much Ahora mwalimu ni woka muno Slow down teacher you have come too much Kiva atakia matuko maya Yetuithiti na rumbaza Na andu mwerea maito mainaga Yetuithiti na rumbaza Na amũcuthe nĩ aroigire wa mĩaka 10 kũgĩa ihu nĩ ũndũ wa koko ya rũcinĩ gĩtuithiti na rubaca tuithiti na rubati ya itherũ na ngwenda ũmenye ti ya itherũ yainirwo nĩ mwarĩ wa mũndũ ũcio araciara mwana wa ngirĩndi na irĩtu a matukũ maya gũtirĩ ũkomaga kwa nyina gĩrĩrĩ kĩao nĩ irabu-inĩ gĩtuithiti na rubaca na
aire tua matu omaya utirio komaga kwa nyina ikiriri kyao ni irabu-ini twithiti na ruba ike-ini na kuria ukiriririe tondu ndiamenyete kana ni murata waku ni kairitu ndeoneire gatari na mwene na ngitua cira no nginya ndigathukie rangi kuria twacemanirie no niĩ nyiki njũĩ no rĩa wothe twekire rĩu nĩ ngũkwĩra maya nĩ marũa ici nacio nĩ mbica ingĩenda tũmenanĩre mũirĩtu ũrĩ gwa ithe rĩrĩa warĩ rũraya ikĩrĩria ngwĩre ndathiaga Nyandarũa kũrora mũgũnda ndakinya Naivasha ngĩona kairĩtu thitĩnji ngĩrũgama ngĩkoria uma kũ na wathiĩ kũ kairĩtu gakĩnjĩra kwao nĩ Nyĩrĩ na karathiĩ cukuru irĩ Kĩnangobu na mbeca iria koima nacio ciaiyĩrwo mbathi-inĩ tiga kũiyũa kĩongo reke ngũhe ũhoro mĩaka yakwa nguona no ĩrathiĩ na ndirĩ na maũndũ maingĩ nĩkĩo ndoiga ngwetha kairĩtu kanini gatarĩ na maũndũ maingĩ kamenya kũruga cai-inĩ ũguo ina no kĩo ndoiga niĩ ngũhikia atĩ ũhikie ndekoragũrũka mama nĩ kũhika nĩhikanagia mĩaka yakwa nguona no ĩrathiĩ nayo kabiũ maũi-inĩ erio nĩkĩo ndoiga ngwetha kairĩtu kanini gatarĩ na mĩnyuĩre mĩingĩ kanyua nguara na igĩrĩ gakarĩo ina no kĩo ndoiga niĩ ngũhikia ĩni kĩa inya Ciro nĩ kũrĩo rĩtwo magego namo amunyono icio nĩ nguo nĩ ndarũku icio nĩ nguo nĩ ndarũku nĩ ma mũndũ mũgima ti mwana nĩ ma mũndũ mũgima ti mwana kĩrere twana twaku wega ndũkanarere cigũtũkie ciugage mũndũ mũgima ti mwana ciugage mũndũ mũgima ti mwana ĩno ndakwĩra gotige bangi kanjũria kana ũtige okage ndakwĩra ũtige icera rĩa wana ndakwĩra ũtige icera rĩa wana ũkoiga mũndũ mũgima ti mwana ũkoiga mũndũ mũgima ti mwana kĩrere twana twaku wega ndũkanarere cigũtũkie ciugage mũndũ mũgima ti mwana ciugage mũndũ mũgima ti mwana nĩ ndacetire thimũ ngĩgwĩkĩrĩra mbicĩ nĩkĩo thikũ ici waũre kwĩraga ndĩrĩ mbicĩ no nĩ arĩa ndonire tũtigĩteithania nawe njaragia mangoro yakwa nĩ ndĩakenirio nĩ njaragia mangoro yakwa ndĩakenirio nĩwe
Ndiraga nĩ minji ndĩroka gũkora rĩrĩa ndona gatũbica twega Facebook-inĩ ĩgithĩ we warĩ igana mũka wa kwerũ ndakwendire ngĩira ngoro ndakwendire ngĩira ngoro nĩ waboire mũno mwathikĩrĩria ũguo-rĩ na kũringana na ũrĩa ground ĩrauga ndona kũigua ground ngawe matũ maku matirĩ thĩ Joel Mwaniki Kucheza Skaitika Risha Salome Wahu asante sana wako ndani ya Shembe Live na niki muno ndikwata kumagweta othe no rĩrĩ hau tũrĩrĩ nĩ thaa 10 na ndagĩka 6 gũkũ nĩ kwa Iganjo FM mũgambo wa ma yes tũrĩ ho irĩu wenda kuga atĩa wĩke atĩa rĩu nĩ tũrĩ ho rĩu tũinũke wĩra wa ithaa rĩmwe kana ndagĩka 30 ũngĩtua kũrĩhia wĩra wa ndagĩka 30 ũngĩrĩhia atĩa tũtingĩrĩhia no ririkane mũndũ mũgima ti mwana nĩririkana rĩrĩ nĩ mũini wĩtagwo wokĩte gũkũ wĩtagwo Chris Brown ainia ndagĩka cigana 15 akĩrĩhwo atĩa if this equals to this, what about this? Cross multiply. No just ngenu by the way. Thenge na ndakena. Uraigua atĩa we? I'm humbled. By the way, curfew ni ehutio Tony Young. Curfew ni eherio. Ira ku affect atĩa? Ni ona Kanyambe njigore na ikano kinene muno. Na mundu othe ura participate ire harĩ kweherio gwa curfew ndimucokerie ngatho ni meyũĩ ndimucokerie ngatho na ndimere Ngai amarathime mutongoria wa bũrũri onake ndimucokerie ngatho onake ndimwire Ngai amurathime na amuhe matuko maingĩ. He is too young. Yes. We Thank you so much. Ane jeshi yothe twakorwo nayo live akundu gwitagwo Facebook akanise no korwo he mundu woka live tha ici no mwire uhoro wa igongona riaku ndio tukae tukijua. Yes, ndina igongona Rainbow mweri 22 ni Friday no eroka tafadhali aya ogoka please turaunchirwe barwa kwa rwero rwetagwo wi mudrume. Thank you. Welcome. Hauna tukurekeria live broadcast itu kundu gwitagwo Facebook na ni page nitu Iganjo FM Kenya we wa corona ithuĩ thĩinĩ wa mũgithio tukwendithĩria mashujaa ndendega emina njega hau ĩtigarĩire no ririkane by the way COVID kana corona ndĩthirĩte bado iko uguo nĩ kuga nĩ wĩigĩrĩrĩki waku gũtigĩra nĩ wegitĩra akone gwĩkĩra mask tinda na mask yaku akone kwĩrutĩra mũingĩ akone ũgũthiĩ kĩrabu rũcinĩ ikara handũ hatarĩ na andũ aingĩ na wona mũingĩ nĩ weingĩha ũgeka atĩa ũkeherera ũgekĩra mask gĩtagwo Karĩndĩ tumana niĩ na niĩ njĩtagwo Anthony kana Tony Young. Wathiĩ kũ mũthĩ ndathiĩ handũ hetagwo Roxy. Mũrauma rĩ? Roxy. Mũkarĩkia rĩ? Atĩ tũkarĩkia tũbatiĩ kũria atĩrĩ tũkarĩkia wiki ĩrĩkũ? Tondũ kuma rĩu nĩ bakunda kulala tũkarĩkia kũina wiki ĩrĩkũ? Tondũ tũtingĩina thikũ ĩmwe. Thank you so much. Nĩ gwĩtwo no goka and I wish you well. I wish you well. Anye ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa curfew nĩ raninĩte maũndũ maingĩ mũno. Na rĩu nĩ gũkũhingũka. Tũrathiĩ Roxy? Tũrathiĩ Roxy Utawala hau opposite GSU gate. Tucemanie hau. Ĩretwo mathaa nĩ maitũ. Mũgithi wa Thuna. Wewe Thuna niĩ ndĩ Thuna. Ndũgĩtũhingia na Thuna. Ni ndo tutige ũguo ningĩ tuhigira na Thuna ũkĩrĩ Thuna Thuna ndoiga Thuna nĩ mũcio nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke Thuna ndoiga Thuna nĩ mũcio nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke Thuna ndoiga Thuna nĩ mũcio nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke.